Dikana gwito na mamu wanyu na baba wanyu baba witũ nĩ amboekire nĩ ithuĩ agĩthiaga gatene athire rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ kairĩtu kanini ciro tu nĩguo aumagarire nĩguo agerirwo ngero agĩkimandũka aya nĩ kũgerwo ngero ona thaa ici nĩakwĩroreire geria kwaria ũru aringaga ndũ matu-inĩ thũ ciakwa igũtha woheo harĩa ciathiĩ cinumaga ngona ikĩgwa ndĩroreire niĩ ndirũagĩrĩra ndwagĩrwo nĩ Ngai witũ matu-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njenga amategaga ũguo marũmĩte thĩ ũguo arĩ kũrĩa igũrũ matu-inĩ akĩoya that's my daughter etirwo wĩna mĩaka igana ũcoke ũmũtarĩre nĩ ũkũndarĩra no ndarĩ kairĩtu kanini mũno ndarĩ primary 2002 koguo marerwo nĩ mamu wanyu wika kairĩtu mũrĩ aigana tũrĩ atatũ first born Timothy Muchuka wa Njenga kanda Njega Hole Lutambo ndirokuonia mbica yake nĩ thaka ate gwitũ list haya ena mũndũ ena mũtumia nĩkĩ etagwo Njaki mutumia wake etagwo Njaki wa Mbui tũgũkĩũria ndũĩ nĩ tũretha gũkũ nja ti kwega ti kwega ona no ndĩretha gũgĩethwo ũyũ ũngĩ nake nĩ Kĩmani Kennedy Kĩmani wa Njenga